Itũũra-inĩ rĩa Mũgĩkaya kaunti-inĩ ya Nyeri tucerete mũciĩ-inĩ ũyũ wa Wachira ũtaũkĩrwo ũrĩa ũhũthĩri wa biogas ĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa makinya maingĩ marĩa merekeirio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũtaratara ũyũ wa thirikari ya kaunti ũrehetwo gũkũ kũgerera MCA wa itũũra rĩu Stanley wa Kibia wa kũhe mĩciĩ biogas. Taria na atimia nĩ makwĩra rĩngĩ marĩ na mĩrimũ ya kũhũma nĩ ũndũ wa ndogo nĩ yathirire matinyuaga ndawa icio. Ndathiũrũrũka mĩciĩ-inĩ nĩ makwĩra mũtĩ wakũrĩte makĩria ma mĩaka 50 kana 70 wakinya handũ magangũ magatema kana makabura. Ndagĩka ĩno matireka ũguo. Mũikari ũyũ atarĩirie ũguni wa mũbango ũyũ kuona nĩ ũmũhonoketie kuma thogora wa kũgũra mwaki. Biogas nĩ ĩtũteithĩtie mũno. Itũũra rĩrĩ narĩo andũ aingĩ matiroĩ ũhoro wa biogas no nĩ mamenyire biogas through mũciĩ ũyũ. Angelina Wangui agatarĩria ũrĩa mĩrugĩre yake yacenjirie na kũhũtha. Ũcenjetie mũtũrĩre wakwa mũno tondũ tene nĩ ndĩrathĩnĩka ngĩthiĩ kũgĩra ngũ na gũkĩenda. MCA wa Kibia agatarĩria atĩ rĩciria rĩa kũhe itũũra rĩake biogas rĩomanire na wendi wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na mũno kũhonokia mĩtĩ ĩrĩa aingĩ matemaga nĩguo mone ngũ. Tũngĩaga kũmenyerera nature one time no igoka na nĩikerĩhĩria kana it will still fight back. Na rĩa ndayũragia nĩ nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũtige kũrenga mĩtĩ. Ngĩona thĩngĩ wa mũno mĩtĩ mũciĩ-inĩ tũtũmagĩra na makara ni source of energy, ngũ ni source of energy na gĩciro horo wa biogas. Tucokete gwĩkinya mũciĩ-inĩ kwa David Wachira na gũkũ biogas yao yumanaga na ũrĩmi wa ng'ombe, magatuonia ũrĩa mekaga kũharĩrĩria gĩcoro na gũgĩtua gasi ya kũruga. O mũthenya kana maybe after one day ngahota gũthondeka gĩcoro kĩu ũguo ndamuonia tũkorogaga gĩgagĩũka gũkũ kĩra macini-inĩ ĩno kana biogas digester-inĩ ĩno gĩgathondeka mwaki. Agatarĩria atĩ mbere hathara nene yarĩ ya mĩtĩ kuona matemaga mĩtĩ ĩtatũ o mwaka no rĩu nĩ rũgano. Mũtumia wake Njeri agatuonia ona itara rĩa riko rĩake nĩ rĩagire wĩra kuona rĩu mĩrugĩre ya mũciĩ ũyũ nĩ yacenjirie. Nĩ hũthagĩria wĩra ndirĩ ihinda rĩa gũthiĩ gwetha makĩ ma gwakia mwaki ona kana macang'i ma gwakia mwaki no kũhũrahũraga na ina kĩbiriti kĩayo ĩkeyakania. Mĩciĩ 60 nĩyo ĩhetwo biogas nĩ thirikari ya kaunti, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyĩra mĩciĩ yothe. Thengia wa gũkorwo atĩ biogas nĩ ĩrateithĩrĩria kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩ ĩrahũthia mĩtũrĩre ya arĩa marĩ nayo ta mũtumia ũyũ haha harĩa ararugĩra kuona ona riko rĩrĩ rĩtirĩ na ndogo na mĩrugĩre ĩkahũtha makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ agũthiga Kiteto kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.